Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na ruhonge rwa waki wa manyumba guku bururi-ini nimekiranĩire ngirimiti ya kwanjia waki wa nyumba cia thogora wa thĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kwanjia mwena wa Kĩrũgũya mũgũnda-inĩ wa ĩka 6. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ augĩte atĩ kuona atĩ thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũra Kirinyaga ĩmwe ya kaunti iria igwakwo nyumba ici, tauni ya Kĩrũgũya nĩkuo waki ũyũ ũkwambia. No, Kirinyaga County is a priority na nĩ twasaina maratathi na nĩ twamabe nginya maratathi ya titles cia mũgũnda ũyũ na plans iria macorete menacio na nĩwe icibetwe contractor na turamaboya wĩra ũyũ marute nebenya nĩguo andũ ma Kirinyaga magunĩke. Waigũrũ augĩte atĩ nyũmba 500 nginyagia 1000 nĩcio igũkorwo igĩakwo itĩna-inĩ rĩa mbere na kũrĩ aruti a wĩra a thirikari rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ma kũheo mĩeke ya mbere. Priority ya nyumba ici nĩ ũndũ nĩ ũrona turarutire civil servants housing scheme kurarĩ na andũ maraikaraga gũkũ acu nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩmbĩrĩria namo kumaba priority ya nyumba ici irakwa. Kama tungekuwa tumefanya kazi kama hii kila mahali ingekuwa na nyumba. So we are very happy na mahali tumechagua kuzindua mradi wa kwanza kama huu sisi ni hapa Kirinyaga. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria na aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ tauni ya Kĩrũgũya nĩ gũcenjia ũthiũ wayo wona nyũmba ici ciakwo oro hamwe na kũhe aikari mawĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno andũ arĩa marandĩkwo gũkũ nĩgetha mbeca icio tũrenda ikorwo ikĩthiũrũrũka gũkũ. Either nĩ mũtumia arendia ũcũrũ gũkũ kana nĩ arendia irio kana nĩ maũndũ mothe mbeca icio ikorwo ikĩthiũrũrũka gũkũ itũra rĩa Kĩrũgũya na andũ arĩa mekwandĩkwo makorwo mema gũkũ Kĩrũgũya na nĩ ngũria anake nĩ irĩtu mĩigua nĩ murandi ũyũ nĩ wambĩrĩria moke morie wĩra. Turenda mũndũ wothe kuma gũkũ thĩ nginya igũrũ oke eke balloting nĩgetha wona anyita mũnyaka wake oke agena nyumba. Mũbango ũyũ wa thirikari nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ nĩ magĩa na nyũmba cia gũikara. Nĩ tũkwĩhoka nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na thirikari yothe nĩgetha mũrandi ũyũ ũbauru mũno makĩria. Promise wana youth arĩa mĩigĩte certificate ciao itũraga inyumba wa plumbing wa electrician ma kuthondeka ũboro wa nyumba mason ndagĩka ĩno nĩ mekuona mawĩra tondũ ciroti iria nyingĩ ikwamba kubanĩrwo a youth mate. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũkorwo ĩheanĩte mũgũnda wa ĩka 6 wa waki wa nyũmba ici cia raithi, rĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo nĩ nyũmba cia mbere ikorwo ciakĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.